Thengia wa tabarĩra itiganĩte gũkorwo ikiambĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ itanya-inĩ rĩa gũthaitĩra mwana wa kairĩtu no athiĩte na mbere gũkũrĩrwo maitho nĩ mogwati matiganĩte. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu, mwena wa mbere ya rũgongo, kũrĩa kũrarĩ na kĩgomano kĩgiĩ gĩthomo na kĩrĩa kĩrarehete hamwe anyiti itemi matiganĩte na kanjũ ya National Syndemic Diseases Control Council, kũrĩa anyiti itemi aya macakaĩte wongerereku wa airĩtu anini a gatagatĩ wa mĩaka 10 nginyagia 14 kũgwatio mũrimũ wa mũkingo na angĩ kuoha nda. Akĩaria mũtabarĩri wa mĩhang'o ĩgiĩ mũrimũ wa mũkingo gĩcigo-inĩ gĩa Zone 7 Julius Koome augĩte gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana kĩa arutwo arĩa makoretwo magĩtũngana na mogwati maya marĩ thukuru, na aingĩ ao mekagĩra igeranio thibitarĩ metereire kũheo ciana, no akauga nĩ mararutithania wĩra na ikundi itiganĩte nĩguo kũhĩtana na mogwati maya. Going forward, the Ministry of Education or the education stakeholders, the players in education will be brought on board on this work, because it's really boring. When a child of 10 years, when a girl of 10 years become pregnant. The KCP exams, we were ranked number 6 out of 6 because we have 6 sub-counties. And all of this is why we were ranked number 6. It is because of the same challenges. Koome ongereire kuga atĩ kaunti ya Embu kũrĩ na andũ 10,000 arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana, no ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ arũme aingĩ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ Embu matiĩtĩkagĩra kũnyua ndawa cia ARVs. Having a problem of men adhering to medication. This leads to poor outcomes, including mortality, death. In Embu County, we have significant infections. After every 2 days, we have 1 infection. Nake mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ya Embu, Kosgei Kipruto, nĩ augĩte harĩ na bata ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũcirithania kũrutithania wĩra na honge ingĩ nĩguo gũtacũkĩrio makinya arĩa makoretwo makinyamaria airĩtu anini, kuona ona aingĩ arĩa mamanyitaga kĩa hinya matitacũkagĩrio makinya. Mwena-inĩ wake afitha wa ciana kaunti-inĩ ĩno Devlin Mudi augĩte harĩ na bata wa kwarĩria na gũthomithia ciana cia tũirĩtu mogwati marĩa mangiumana na gwĩkuruhania na ciĩko cia wendo marĩ anini. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.